Akiaria bidi ya igongona rĩa gũcokia ngatho arĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa St Joseph Chepterit, mũthikabu mũnene wa diocese ya Eldoret Dominic Kimengech ni orĩtie atongoria thirikari-inĩ magĩe na kwaranĩria, akienda mũtongoria wa mũng'ethanĩro kũnina mĩrũrũngano amu ĩrathiĩ ĩkĩimbagia mĩanya ya kwaga thayũ na kwĩbĩrĩria ngũĩ bũrũri-inĩ. Viongozi wetu waweze kutafuta njia ambayo wanaweza kukaa chini na kuongea pamoja, ile tunaita dialogue. Muthikabu uyu augite riria kwaga thayo bũrũri-inĩ ona maundu mauthi wa nambere ni magaga kuona kaingi gukoragwo na uthukangia wa indo. Wale viongozi wetu rais pia na opposition Raila watafute njia ya kuweza kuongea pamoja. If the former prime minister has a chance, can he make a move to sit with the current president? Ibida-inĩ o rĩu kaunti-inĩ ya Kiambu, ngwatanĩro ya Ahunjia a kanitha cia kĩroho rungu rwa iburi rĩa Beula marendekithia mũng'ethanĩro kũbe thirikari ibida rĩa kũbanga ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũgũkũra na kũrũgamia mĩrũrũngano batarĩ kũthing'ĩrĩrio. No nginya tuhe Dr. William Ruto president witũ kahinda ga gũthondeka thirikari kwĩbanga na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ahunjia aya marendekithia mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga gwĩtĩkĩra kũrĩ na ũritũ wa mũtũrĩre na mĩrũrũngano yathiĩ na mbere bũrũri ũkũthiĩ na mbere kũthinĩkanio. Just advise the opposition or the Azimio team to look into alternatives of how they can engage the government or the people concerned so that there can be peace in the country. Tunaomba rais wetu aweze akae chini na wale ambayo wanaweza kukaa pamoja ili Kenya wetu iwezi ikaendelea mbele. Ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho onayo nĩ yũrĩte President William Ruto kunanĩra njong'wa na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga methere mathĩna marĩa magũmĩire a Kenya kĩbonia nĩguo kwĩthema bũrũri kwaga kũrora gacĩra karĩa mabũrũri marĩa marĩ na mbara magereire. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.